tax ciana ithe tura tax niki ta Africans koguo kana Kenya koguo ri maundu ta macio for me ni nguga mangiareka andu mambe me yake tondu tariwa ini itu manarira muno umenye ndie ni ri muthenya uri kuiriga kugura cassette iyo mekagira na riu ri njira iria mangihota kuona mbeca ri maybe ni gugerera nyamu icio mekagira nenda-ini koguo ri ni ngwiciria ti ihinda riria riagirire gwa kuhutia maundu ta maya onoko no mahutio in future but for now ni mekwenda mareke andu me yake tondu nginya ona ni kuri andu mekaga writing mundu agekagira mundu project ruraya na maundu ta macio ri no biashara warutaga to riri ati ungithi hario twike huka ati niguo ngiuga ati ni biashara wambiriria even that uhoro ucio wa kiria ri atondu Ngai no arehire ka opportunity kau ka andu guteithika me mabururi mothe ri gucia matiagirwo kurora hau muno na uririkane ona ni youth aitu youth era mara me university ningiona aciari ni maremirwo kumathomithia nio marageria gwika ta undu ta gutu ni getha mahote gwika ta gwiteithia koguo ri ni thirikari no ndimiurie maundu ta mayo uguo ri mambe matige hanini andu mahote kwiyaka nigetha no amenya ona andu aya nini ri ni mahota guteithia aciari yao tondu ona ringi mundu ni aritaire na ndari kindu mawira ni mathukire koguo mwana ni ahota ringi guteithia muciari wake na undu toyu he mwanake da accommodate gwakwa na ndakwira ethomithirie na uhoro ucio wa writing naki koguo ri ngucia ni ihinda riria riagirire that hakwa ni njeri yes thank you tuthie na mbere tumurike mange maria mathite na mbere na gwekirirwo uritu tumbe turuge karatathi tumurike karatathi kana baithatu kau kararia uhoro wingi andu maiganona atatu gukorwo magikinya igoti-ini karatathi kana baithatu haria rugongo niki kia matwara ku maroiga atiriri watho wa kugeria kurigiriria retired president Uhuru Kenyatta hau uhoro wingi kuigirira uhoro wingi uteti ni mugaru na gativa na makoiga atiriri undu uyu ni uraima mundu kihoto giake gia gukorwo agikigiritania na maundu megie uteti na njira iria egukienda marathiite igoti-ini magikienda nginya president akorwo akiimwo mbeca cia retire iria igukorwo agikienjoy makiuga ati ni arathie na mbere na gukiingirania na maundu megie uteti muco ni retwaritwo kuria bunge ni mundu ugwitwo Gabriel Kagombe wa kuria Gatundu kuyuhire guku kuyuhire na ni undu muru muno na number 1 undu uria uramakia ni ati andu aria marahura president witu ni andu aitu a Mount Kenya utire na ni andu aria ahete irio guoko kuria gukuhete ta imagine muciari waku hari ari uria arutanirie bwana kihumo ni gotho thome no kinye hari uri agitwika ati ni orageria gucoka guthie kumuruma kana kumwika maundu matari mega ni ngiuga atiriri uhoro-ini uyu wa bwana Uhuru number 1 andu maririkane Uhuru is very young nona mundu ta Moi was an old man may his soul rest in peace ari mundu mukuru koguo ri riria arikirie siasa ciake ri ndangiatwikire active because ari mukuru ukirora mundu ta Kibaki is the same riria urenda kuiga gikabu kimwe mundu gwitwo Moi our former president na mundu gwitwo bwana Kibaki na mundu gwitwo Uhuru nduri hindi ungimaikia gikabu kimwe tondu number 1 Uhuru ni mundu very young na ni mundu ungihota gukorwo auteithio thiini wa bururi uyu witu wa Kenya koguo ri andu aria maramuhura kana aria maramuingirira ri ona mundu ta Obama ongirora ri ona arikia rugendo ri no aigiriire na akianjiriria gu support mundu uria aiguaga ni agiriire koguo nguga uteti ucio ni muru number 1 right ya the former president ni kwendererwo muno na maundu make tuonire nginya magithie nginya mugunda-ini gwake ni undu watho ni nene muno na andu aria mareka uguo ni andu aria metanitio na Mount Kenya ni andu aitu na Uhuru ni witu na turirikane twainaga rwimbo tukauga gaka gaitu ga gwiciarira gutire hindi atwikire ati ni acenjia gitwika anything else na mundu ri ni ari maundu make ma gwika ta riu ni ri ndikire muteti
Kiambu ndirendirie baba na ODM the party ya ODM na iyo ri ni constitutional right yakwa na niguo ndonire kwagirire na kuri andu ingi muno maheire kura out of tondu manyonagia we ona wi mwega ndurehitha to kuri aria mareka atia marehitha na ningire no turathie na mbere kweheria uhoro wa ukabira tondu ni njui nwaingirite muno thiini wa Mount Kenya no ngiona kihumo ni mami witu wa umuthi uyu anjiraga mawega ma Raila na akanjira nie ni ndiramuhoera ito ni amuhoyagira na ni akenaga muno rire iguaga ni ndeka to ni anjiria atiriri we ni weheria kiundu kiria twaturaga nakio tondu na mugikura twamira no ririkane ndukanathie ku ndukanageria guthie naku koguo maundu ta macio ri uhuru ni wito na ndari hindi acenjetie na ni mundu young na ni mundu energetic na ni mundu tukihota kuhuthira tondu ena experience nigetha tuthie na mbere na bururi witu koguo acio maramuingirira ni undu ucio nduratukenia ithui 90% ya andu a Mount Kenya aria nini no aria marakenera ucio no andu aria ingi ona ground matirakenera uhoro ucio yes oya ni karatathi kana by that no tuguthi na mbere na kubrekade to ingi cia karatathi kana by that no mbere nene nyambe nguririkania titukiruga thiini wa ikire kaririria thaa imwe kana tukigera thaa imwe ni gukorwo kana ciringi 300 kuri muhotani witu wa mbere njira ni huthu muno makiria tengera thiini wa thimu-ini yaku ara M-Pesa pay bill number 5703131 arega kiugo jaza na nigetha ukorwo kihotanira 300 ni 5703131 akautire mwarige kiugo jaza ikira 79 wina mweke na kanya kega ga ukorwo kihotanira kimanjika ya ciringi 300 oya ikigera thaa imwe wira gotamerithitie ndari atiga kuhanda tugithiro hau karatathi kana by that hau kianda ati Azimio gukorwo makinengerana demands na marakorwo makiuga atiriri turenda miari ino ikoretwo ikiambikwo igitiraga yambiririe orio nethie kwa hinda ria thiku 30 ni ikindu gigwitwo mikanire yako yu ikinengeranwo ni Raila Odinga kana ni ngwataniro ya Azimio magikionania kwa kuiganira kwao kana kwaga kwihoka mwena wa Kenya kwanza igurigi miari ino makoretwo magikiambika oro ndi maroiga atiriri ithuĩ tutirenda ũhoro wĩgiĩ kũgayana thirikari nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya atĩ nĩ tũrenda marakorirwo magĩkiuga atĩ matirenda thirikari na ti atĩ marenda makorwo makĩgaĩrwo thirikari nĩ Kenya kwanza naho marakorwo magĩkiuga atĩ mĩario ĩno marenda ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nja wa mbunge no ti kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ndeto ĩrĩa nayo Kenya kwanza ĩratĩtĩrithia na kuga atĩ tũima mbunge ni kuga ni tugubatara mawatho mangi ni to tukorwo twi nja ya watho yes ni ni ndikire umwe wa Azimio ndimora utwaraga baba raudi nataka serikali nusu hatutaki serikali nusu number one okay it might look funny no savere ma kuhinguka niki that is one awega gutuhingurira savai nigetha turithike tumenyage atiriri tumenye uria gwathire but all in all uririkane kura iria makiugaga macindire nacio Azimio ri ni kura nini muno koguo ri ni ta nuthu ya bururi uyu witu ri kana andu aria marutire mathire kuhura kura ri ni turona nuthu ya andu acio ri memwe na wa Azimio na twina right tondu ungiona mundu uyu ugwitwo kana munene uyu witu Raila Amolo Odinga ni mundu i following nene muno na following acio ri ndugecirie tareke ngwire bwana Kihumo tondu ndirari kiri Azimio na ndikuga ndiramu support no this time ni ndiramu supportire na kaundu karia ndaiguire ngoro-ini akorwo guo niguo andu ake maiguaga andu mamenya andu ni maiguaga uguo fiu you know from an experience ni ndira experience ire na ona gitigia kwaga ri it was not as much toria ndaiguire uria muthuri we aiguire for all the years akoretwe haha he's a very instrumental man na ni mundu agirirwo gukorwo akiheo gitio kiria gigiake uguo ithuĩ riria turona ati andu marauga arenda mugate nuthu and water viewing whatever the case ona ko ni mugate ucio nuthu ri ena nuthu ya Kenya
but ndari handu ari arauga arenda mugate nuthu ni arenda kihoto kia ukirorwo ningi gutire hindi gugituika ati na nikio BBI yokaga gutire hindi gugituika ati thirikari royo ni mundu umwe na nuthu ya andu ari angiri matinakena ni uhoro ucio koguo ri ona haha uguo ni ndirakena ndirakenire uria haragithire tondu tikuga ati so with the Azimio na de umwe wao we are passionately turageria muno na ngoro citu ko make sure ati maundu ma Kenya ri matiratuika one man yani atuikage ati mwarorio na guku mugathie na guku mwarorio na guku na nikio urona gutire mundu kenagira na ngwiciria ona mostly gunzi nicio citwaragwo riria kwina kiria kia Azimio nigetha maigirirwo but all in all ri Azimio ni andu na mena umundu na nikio marakinya that point makauga atiriri reke twaranirie no na ithuire twahota gutuika atiriri urerwo horo wa murathi kwaraniria undu utikage mwaka miaka 5 mutari mwarikia rugano uguo niguo tutarenda na nikio turaheana timeline tuuga atiriri 30 days ni good enough ciando guikara thi na kwaraniria nao ni magirirwo nao gwithuthuria ona omeige kuguru-ini kwa atiriri ikone ome mwena uri ungi to no makoro ni ome mwena uriku mwena uri ungi mangienda ati for the interest ya andu a Kenya for the interest ya andu aria nuthu ya Kenya aria mathurire Azimio ni magirirwo gukorwo matekwihura githuri tondu ndu uria nyonaga muru ni undu wa kwihura githuri na kuga country no ri ati ni ina shares kwanza kiu ni kiugo gitari kiega na ni kiugo kihinyagiriria nginya andu muno kuigua ati utari shareholder ri ni tawe utari mu Kenya shareholding ingikuona nikio igwa sava ikirwo ri mangi maka muno kuria rais neo matari na shares thini wa country no riu tutige kwari uhoro wa shareholding tutige kwihura githuri tumenye bururi uyu ni witu na tuigitwo guku ni Ngai na o mundu hari ari arore feelings cio ungi mutia kwaria uru uhana ta muranyururia mwena uri ungi nigetha tukoro turi andu marahota kuruta wira hamwe koguo uguo Azimio marauga na demand ciao ni ithikiririo ona gugituika you see not necessarily makiuga bipartisan can be something else oria gwokire gugituika kwe mugate nuthu ni uri ritwa ria mekwenda guhuthira mahuthire no ma make sure ati ni mara include andu othe thini wa thirikari no itu yes thank you ne deto kuro githina brina kwihinyire karatathi kana bai thato tauria inegranetwo hau kana uria Raila Odinga na ngwataniro ya Azimio makiendekithitie ni tuhiuke karatathi kana bai thano ni tondu riu nake waititore Ngai igoti gukorwo rigiathana ati ndagakorwo ari na itemi riothe angenyita iguru regie kigina kia ciringi bilioni 1.9 indo cia bilioni ma mbeca 1.9 billion properties thutha wa igoti nene gukorwo rigike freeze account ciake ciothe kumana kana metereire horo wigie itua ria igoti riria rigitwaritwo kuria kana ciro ritwaritwo igoti-ini ni ruhonge rwa kurana ngukumio rwa EACC kuringana na ciro ria wakorirwo gitwithanio ni ati na mutumia wake ni akoretwo agikiurwo ni uramati wa mbeca wa indo ciao na kuria nginya ngari iria mahuthagira cia muigana wake marero no maikirie ciringi milioni 24.6 angikorwo ni megukorwo makienda gukorwo makihuthira ngari icio mbeca iria magigukorwo magi deposit kwa hinda ria thiko mugwanja ndeto ya Waititu anga ni rathirituhite we ndeto ya Waititu ni rarituha tonda kahuthire ngari ithathatu kiragita riu mundu witu witwo Waititu na koe mucara wa ndero tanga ki mukawa uria wi ha Nairobi riu ri ite ko hinyiriria kana you know for sure odo ona ni uramakirie tondu number 1 ri ni turonaga maundu mothe marari igoti-ini magoti-ini ma andu aria masopotaga mwena wa Kenya Kwanza tuonirio magithima gikiriago
na mundu akeyuria ciuria nyingi muno and within a very short time. Yani mwaingira thirikari-ini mweri ugithira mweri tatu ri ina ri cases iria ciatwaritwo mbere ya magoti ri ukona igikirio. Well, hau ni andu ni mareyuragia ciuria. Riu niona ri nyonire ndionire uhoro uyu wa bwana Waititu ri our former governor wa Kiambu. Ni ndironire ni wega reke ngwire kihoto ni gikwenda gikaroragwo na nigetha gugakoragwo kwi githomo kuri andu aria methutha. Tondu kungituika maybe indo cia muingi ciriuraga uguo ri ikorwo ni ciurite no iri igoti ria thie ria freeze maundu ma mothe na ni njui no maragika investigation ciao kana ni mari uria marakimenya. But it is the right thing to do. Tondu riu ni gwagituikire makaunti ri mahanie tari ma governor ati governor ingirari tariu ri ni tuge for example kurari na bwana Nyoro angirora one gutiri undu Waititu arekirwo ri nake ithe dangirekire uria arekire riu twina governor bwana wa Matangi angirora Waititu arore ni na kuoneke undu ucio kuratuika tondu haria hari na kaundu ri ekana ungigwa tariu ri aguga for example tayu ni ndegete kwirwo niki ati he na mbeca njoete no ungigwa he na kamugambo ni handigirirwo kurorwo na hagekwo thuthuria mwega na action igatikwo na ino action ni njega tondu riu angikorwo ni indo ici cia muingiri na ni urakigwa mathina maria 1.9 billion ti mbeca nyinyi ni mbeca ingiruta mawira manene muno thini wa county akorwo for sure wina umari. I think that is the right direction. Na gutigakoragwo ati kuri andu amwe ri muici wa nguku ri atwaragwo ere akamuti ukona mundu ucio maundu make ni mekwo na ni mekwo woe kanyamu kanini uguo twaragwo ihenya no riu mbeca ta ici ri ukona mundu ni arathie uguo all free. Koguo it is a lesson na lesson njega muno kuri andu aitu ari othe marenda nginya marenda itu ukamenyaga atiriri wathie kurugama ndugeciria ati ni indo cia muingi wathie kugira tondu uguo ni kuhotomia bururi witu na county ta ya Kiambu. Yeah. Thank you. Karatathi kana benya tukinekereria na kuo goko ria Kiambu tucoke Kiambu rigi ni tondu governor ania igite keheri ni ciringi milioni magana mana cia gwiteithiriria maundu megie kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri na hau kabere kigina kiria kiumanite na ugima wa mwiri kiratwaragwo maundu-ini mangi mbeca ikarorio miena ingi undu uria governor akiugire riu kigina giki rihuthikaga gutigirira ati motungata ma thibitari ni makorwo magikinengerwo kanya ka mbere kana makorwo magikirorwo na njira iria kiagirire. Araragia muthenya wa ira akiri na hayani motungata ma ugima wa mwiri muno makiria kuria level 4 na level 5 kuria the county headquarters kuria kuria gikiuga ati kigina giki akahotete gukiogera na ihinda ria mieri 5 na aratanya gukinyia bilioni 1 tugikinyia mwaka uyu ni tuhinge ni tondu mahinda maitu ni mainekire riu twi haha tondu tutiraturwo ni handu ko uma na homari kana ukuria ni mutwe ri ndungiotire guka haha. Sure. In the same case hari nie ni tuwe maundu thini wa muturire he maundu mamwe ma bata muno na undu wa kiria ni wa bata muno wa medical ni undu wa bata muno okorwo megwika the right thing tutigatuike ati mbeca ici ciratuika ni cia thibitari no irorio kundu kungi no angikorwo uguo ni gwekite ni undu wa bata muno tondu ungimenya andu aingi maumathia Kiambu thibitari and especially riria honorable Kabogo ari kuo ri ni athondekete muno maundu ma thibitari na andu magathiaga ku koguo ri uguo areka ri ni kwagirire muno tondu ugima wa mwiri ri niguo tumaga twike maundu maitu ma o muthenya nimo matumaga tumeki nyumba we murwaru rugima nyumba. Yes, thank you. Ni tuhingire tondu mahinda. Okay. Sawa ndauga ni thengio muno ni gukihe kanya gaka na ngiuge andu aitu tukige thayu ona ithui andu Azimio ti ati ni tuthuire thayu ni twendete thayu muno na andu aria me haria mamenye ati marore maundu kuria baba arauga ri magike uguo na ni thengio muno na ngire andu aitu a Kiambu ni tuguthio na mbere na guteithania na namba yakwa ni mukimemenyaga ni njui ni twaranagiria na andu aingi
na no tugithii na mbere. Thank you. Yeah. Thank you so much. No tugithii na mbere ukiaraniria na guthii na mbere na gwiteretaga makiria. Asante. Thank you. Tumana radio Jerry kuma kuria county ya Kiambu na ne mutati na tukumurikaga maundu mere matatu mege maini na ndeto inithite na mbere na gwikirirwo ritu gatheti-ini cito rucini ruru rwa umuthi tuguikiria tuke na kayo karo riri tugukorwo tukiaria maundu matiganite mendekithie ma MCs gukorwo makiongererwo mushahara o undu umwe no teti uyu urathie na mbere na gukiyuhia ciande ndugathie kuraihu ona nonsense ario area na DJ Jan 254. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each